Andu urutani uria wiku ni muingi muno. Those are false doctrines. Ni morutani matumanite na Ngai. Tondu mundurume uyu kana uyu rathi guthambirio kanitha how it is not even biblical. Hatire handu hena mandiko maraingira. Wanyita na guthambio kuria tungithambio karanja ri. Ndiria kwina horo wa guthambio. No ti guthambio ku andu maraingira ati aingire athambio private part. No uthome mandiko tondu kiugo kia Ngai ni mai is water, holy water. Uthome kiugo kia Ngai kingire thini waku giguthambie mehia maria winamo. No ti ati joe burasi ati Jumatano rigo ndia thambia shirika mwiri. Andu gukinoga. No kome nao. Ndia murithia gakena ciothe cio imera Mawaganu maria mekuo Ngai ni murakana ndagire mwana ni gucokera ringi. God is not happy tondu Mawaganu macio marekwo ni Mawaganu maritu muno nginya Ngai akarakara. Ona kwina kundu kungi ukinya kundu marathi gutaururwo maundu nginya tariu ugokora mundu na ikarite kihiko miaka 10 ati ukiragwo you are in the wrong marriage. Miaka 10 na wina ciana 5 ukerwa ni Ndungata ati kihiko kiwi thiini wake tikio werwo muthuri ucio ti waku na wera mutumia ucio ti waku na mungina mukagia ciana Ngai Ngai bihingesha mugigaciara ri mugikauha na Ngai ariku Ngai ucio ari toro. That is manipulation. Ni kuhingicwo andu marahingicwo no kona mundu ni ero ti wake na koya mirigo agathie ndu nini ngoretwo thini wa raini ya unabii muno ecerega gutira atiri ati mukwenda bati kuga bibi na kabu nigiya ndigukioria atiriri kae uhunja bati kuga bibi na kabu bibi kwa gukiga kae kawe utarakamirwo na endo kame maundu mamekuo karanja. You know the problem we have today the bibi na ni akamaga no ndugindiro giuka kuga page ri ati baby na kama ndakario we nduga baby na kama ni ndewa siriri Murajiri ati karanja ndagakua na iyenje gutheka tiego cwaga gwikaria gite kia Murungu tiego twira mundu cira tondu ria metanitwo na Ngai wake na cira wake uko gwina cira ni atari ni cira ucio kwa Ngai. You should not judge anyone despite anything. Prophet Peter maundu macio aragia ngatibu honoku we tu ukahonoka ndia na we nduri na muoyo kaheana mutharabaire ni Kristo itho guti mutari mukwire either kana wina gathuti kana ndwina kagoti gaga magana maigana ona turi akwirire ithuothe arenda mundu ri gakaiga atiriri twatigire roho mutheru atuikaragie we oratu jaji we roho mutheru we nduri roho mutheru ni wetera itwiro riaku tona itwiro riaku ri ho ria guikara gite kia Ngai ni don't judge anyone ni ndijajaga mundu to ni njoi ithuothe ri ni guthambio tuthambitio ni thakame ya Jesu tukauma mehia ni tugatuo cio benjero na undu wa gukirirwo mutharabaini na aria maburetwo ri ndiamera thiri ni kumenya kwihoera clear line master Raika Leo tugithie tukigoca kwarikia gocwo ri kanitha ucio warikia gocwo uroria mutumia urarathagira kari raidi kianjia guka raidi cianjia guka ri uyu ndikurathio muni andu aingi makathio mandu ta uguo riu na ndangitaura thiomi cia andu othe no nginya ambiririe na raini imwe aheane uhoro uyu arikie nigetha uyu arikie tuthii uyu ungi riu kugire kwarikia gocwo ndimaikara thingo-ini waikara thingo-ini na ha thingo-ini nigetha riu tondu na bia ni marahi urogia kuhicuka ngirwo raini kiuga atiriri mwathani enda kundirikana yo igate raini ira atia riu ndo bacio ndungimenya rangi ndangithio maha ndo ni kurathio mugore Ngai enda kundirikana ngigucio na hari ungi mwana nake akigucia muritu wari hau muiretu uria wagucio bare rutare ni station tutia kiripota ithuĩ rĩrĩa kigucio mwendo nake wagucio mwendo uyu hi uyu wagucio areho haha ri ni Ngai ndamurorire gungirora ati unokorwo ni raidi bari tondu Ngai ndo agikuongere mutumia ungi angienda ri yangienda ndakwira mwatukore wari na mwari ucio mwatukore wina mwari uyu ndamurora uguo ngona gitende giake we ni giatuka ngwenda ni atukangite gitende riu ri na ni mumuga gatari gaka ni komu muno gatari gaka ni komu muno kirigwa atiri mwathani no ndo atari mutumia we tondu riu kirigwa mutumia na muiritu uyu ndamurora maundu maingi uguo na yote cuka haha ngiona abu ni mutumia ndira kunengerwo iguru gwatuika iguru riiga atia
Clear. Clear nĩ kuga atĩa? Defy. Rĩu githĩ ti kĩndũ enda kũrehe ũkĩega nĩ mwathani. Nĩ marahĩngĩca andũ. Nĩ marahĩngĩca andũ. Na nĩho andũ aingĩ marathiĩ makahĩngĩcwo tondũ wathi kwa mũndũ ũcio wa Ngai na ti mũrikĩru. Nĩ egũkũhe raini cia mahendi. Ngai aranjĩra atĩ njĩte andũ mehia mothe ma December ndero nĩ Ngai andũ mahere nĩgetha mambĩrĩrie mwaka mwerũ ndauga anyuia njo arĩa maranyuira njohi niĩ ndĩramakire gĩthomo gana kĩaro kumĩrĩte andũ hau mbere makaranjai. Arumiriri ana umwe wa ngiri bicio cio wa snap so ngina wa ngwarana kwaso baranjĩrĩ nyuĩte ngwarana nyanya. Tega atirĩri kanitha kana ũkahiga gũkahingĩka na we uranyuire rĩkũ aranjĩra ngiri bisa nĩ gwĩ ndũrũ shetani wewe ibilisi uranyuire ngiri bisa na mono mama wiro rĩa mũtheru wa Ngai Gĩde barakendaga igogo December nĩkĩ njo ukanyua njohi nĩguo ndĩmũrutĩte aranjĩra nĩ makazi nĩ makwa mũngire na njohi na kiriti ngĩona nĩgetha matikone ta ndĩ mũkĩgu no kĩo nĩ wa kĩrimũ. Rĩu ngĩona ngĩmũrĩa ndũrĩ hakiri ũkoya ngirathi ũkaindĩkĩria mũcinga wa ngiri. Wanjire ngirathi cigana? Anjĩrĩ anyuire inya atĩ agĩturia maru. Esiragia ngiri business ũrũ niĩ ndĩnyuĩte ngiri business ĩtarĩ mũndũ akĩroka wone ũrĩa bũrũri gũkũ gũkũrĩte athiĩ akĩrwo atĩrĩ we githĩ ndũkorwo wĩ mũhonoku. Githĩ ndũrĩ mũrũmĩrĩri wa gĩthomo kĩa roho. Agĩtindĩkĩrwo ũguo atindĩkĩrwo rĩ akiuga ona he maũndũ kũrĩa tũngĩhoya Ngai ndarĩ arahingĩria. Ngai ũyũ tona he maũndũ tarĩ arahingĩria tũkwaria nawe ndĩ mũrĩu ndiota gũgũ face day no tũkwaria nawe ndĩ mũrĩu nĩgetha ngwĩre maũndũ marĩa manyarirĩte.